Thank you. Ngai tuhorere MC witu mufea rohire wega. Ucoke mwoe guoko na iguru mungeithie mwathani arogocwo. Ngeithie inange cia wendo wa mwathani. Mwana ũyũ nĩ kĩ mwĩna roho wa gũkorwo mwĩthĩ. Thank you. Nĩ niĩ njĩtagwo Martin wa Janeti. Aingĩ anyu tũtũnganaga kwa Kameme TV. Mũthenya wa hwaĩ kĩgoco live. Nĩ mwĩroragĩra? Asanti sana. Mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa mũgwanja nginya thaa kenda tũgakorwo na kĩgoco live. Na mũndũ gwĩtwo Pastor Mwangi Sakayo nĩ mũrata wakwa mũno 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 na mwana mwona ngĩmũrehe kũndũ kũu nĩ amũrathimaga na nĩkĩo njũkire haha nĩ ndĩrenda mũsupport ngwĩre Mwangi congratulation rĩu nĩ ũranjĩrĩte twakĩrĩkia waku nĩ wakwa ũguo no wega we nĩwe ũkĩhendĩti mwathani arokĩgocwo asante sana nĩ kiria waiga nĩ kiria nĩ sawa ani Lawrence nĩ kiria nĩ saini saini Nyura rajire tetake higia. Yukire ni gutugoce ngai na ndake ndo na kurino wenzangu haria mundu gitwa Kaburi Danieli mundu gitwa tito wa bethi tuinaga nake Kaburi tuinaga nake TV ni otho ainagira eja wa TV na aria ngi riu ukaitu igoce ngai kinya njoro ndirake muona guko kaitu goce ngai nawe ko ina maguru meri rugama na iguru ako ina maguru meri rugama na iguru tugoce ngai akoro ina ugima mwega wa mwiri ndo karore ucio muriganitie jiraga ndo ria turagoca ngai niwe gokamenyaga ni ngai uragoca ti mundu ukahura hi wega na wera urugame ukarugama toro kwi mundu wi thibitari na ngirwa rugame ndangirugama ugu ni wega ugakirugama ni sorry oh na kwi na soso mukuru wi haha na ndangirugama miakiria ena yo na oh tutige na horocio sawa na ingia githina mbere haya Jehova mwathani kumo kiambiriria nduri watiganiria ndungata ciaku nĩmagitagĩra no gitĩri mũingĩ kumona ũgothiro gũcokerera gĩtũina kumona ũgothiro gũcokerera aũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgothiro gũcokerera Oh, yeah,
I'm a man.
Asante, asante, asante.